Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. We goko kuruma mwaki wa buru. Muthenya wa ira Wanjiku wa Kibe na Muthee Kiengei nĩ maraikanĩire mĩario. Na Muthee Kiengei arekeria Wanjiku wa Kibe mĩario mĩrũrũ na harĩa araugire atĩrĩrĩ atĩ Wanjiku wa Kibe nĩ amũbutithirie wĩra kũrĩa wa Kameme mwaka wa 2012 nĩkĩrĩa auga atĩrĩrĩ agĩthiĩ wĩra kana akona gĩko nĩ ũrĩa rĩngĩ magĩkananagia na comedy cia hingo ĩyo. No Wanjiku wa Kibe nĩ acokete agacokia. Na Wanjiku wa Kibe erĩte Muthee Kiengei atĩrĩrĩ atige gũkorwo mũhinga na athiĩ ahoe mũhera repent kwĩ Ngai. Nĩkĩ ũlugwa Wanjiku wa Kibe augĩte atĩ Muthee Kiengei agĩrĩirwo arie ma tondũ atĩ Wanjiku wa Kibe ni organized talent area ahotire kuona kĩyo kĩa Muthee Kiengei kũrĩa mwena wa Naikuru. Na Wanjiku wa Kibe ni oire Muthee Kiengei kuma Naikuru agĩũka akĩmũrehe gũkũ gwa Kameme. Na atĩ hingo Muthee Kiengei okire Kameme mweri ũcio ũmwe ndandĩkĩtwo permanent no temporary na training. Remember thĩinĩ wa wĩra wothe wandĩkwo o approval after 3 months. Mĩeri ĩno ĩtatũ ya mbere ĩkoragwo ya gũkorora kana wĩ sawa kana ũkũhota na wĩra ũcio, na mĩeri ĩyo ĩtatũ ya mbere no ũrũgamio wĩra. So Wanjiku wa Kibe akauga atĩrĩrĩ Muthee Kiengei ndandĩkĩtwo arĩ training. Number 2 atĩ Wanjiku wa Kibe tie abutithirie Muthee Kiengei. Akauga atĩrĩrĩ Muthee Kiengei oka Kameme aheirwo show ya rũcinĩ ya nĩ arahoka by then. Na show ĩyo hena mũndũ ũrĩa amĩrehaga. Muthee Kiengei arugire atĩrĩrĩ atĩ arehetwo show na moka nao Njogua Njoroge na Nyawĩra. Na haha Wanjiku wa Kibe akauga atĩrĩrĩ atĩ Muthee Kiengei kana hingo ĩyo 2012 oka mũndũ ũrĩa arehaga show ĩyo alongside Muthee Kiengei na show ĩyo nĩ ya politics mwe show cia rũcinĩ ya cikoragwo. Nĩaugire atĩrĩrĩ chemistry yake na Muthee Kiengei ndiratwarana. Chemistry yake na Muthee Kiengei haiko. Na hau atĩ ũrĩa arĩ CEO by then wa kambuni ĩyo nĩ augire Muthee Kiengei Afutwo. Rekana Wanjiku wa Kibe arauga atĩrĩrĩ ye arĩ head of radio not ye arĩ CEO. Na CEO by ũrĩa ũrũgamĩrĩire nĩ augaga no kwandĩkwo no gũbutwo k maũndũ ta macio. Na macio nĩmo macokio ma wa Wanjiku wa Kibe. Na wakauga atĩrĩrĩ erai bishop wanyu atĩrĩrĩ mũthenya wa Sunday akahunjia naniĩ atĩ mwĩrei atĩrĩrĩ ario ũhoro wa ma na ũrĩa kũrĩ. Na akauga atĩrĩrĩ talent ĩrĩa onire angĩokire kũmĩũraga nĩkĩ. Na hingo atĩ Muthee Kiengei erirwo atĩrĩrĩ athiĩ chance yanonekana nĩ agetwo. Na thutha ũcio athiĩ coro nĩguo acokire agĩũka thĩinĩ wa Kameme. Hingo ĩyo Wanjiku wa Kibe nĩ abutĩtwo kũrĩa Kameme na magĩũka mocimeni mena gatonye wambogua men. Kĩũria no raria ma. Who is talking the truth? Who is truthful man and who is truthful woman here? Who is telling us the truth? Tondũ no amerundu tutukanĩtio rĩu gũkũ biũ. Tondũ Muthee Kiengei araugire ũũ Wanjiku wa Kibe na akĩoka defend auga ũũ. Tũgwĩtĩkia ũũ tũgewĩtĩkia ũũ. Anyway, reke ciũmbũrane. Akĩmarũe haro yathira nĩmekũhorera. O nĩo moĩ kĩrĩa marorania. Ithuĩ angĩ twĩ mũingĩ wa gathagu. Ithuĩ angĩ twĩ macambiki. Ithuĩ angĩ twĩ spectator. We ũrona Wanjiku wa Kibe apost ũndũ tondũ rĩngĩ ndwendete Muthee Kiengei ũgathiĩ ũkaruma Muthee Kiengei. We ũkona Muthee Kiengei apost ũndũ tondũ we nĩ wendete Muthee Kiengei mũno nĩ mũbisho nĩ pastor wanyu kana nĩ mwendete we fan wake mũnene ũkaruma Wanjiku wa Kibe. But the matter of the fact is o erĩ
nio moi kiria marorania. So haro eno ithuĩ aya andu angi ni tuikare kuria kando kuria rugikaine marwe marikia kurwa matige kurwa na muturire wendere na tiwega haro ici turaciona ti kwega wikarite ti wega andu mokanagirire ndona hena andu marambia haro igetha ringi mundu endie ritwa riake ambie kugwetwo thikũ ici andu ni makarotches muno so tiramenya niki kirenderea haha but anyway it is what it is, ladies and gentlemen. Ithuĩ tũkiuga atia ndũke twete tuone nũ ũgũcinda but ona ngĩrora mĩena yerĩ kila mũndũ ena ma yake araria kila mũndũ hena ũrĩa oi so kila mũndũ ũrĩa arĩtie ma na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe gũtigatũma heni tũnini bathere kĩndĩ mwĩre mayoro nĩ atĩrĩrĩ nĩra kĩndũ kĩngiumĩra kĩndũ kĩnene kĩndũ kĩna kaũritũ mũndũ agĩthi gwĩtetera nĩakoragwo ona onokorwo nĩ 1% maheni onokorwo ti maingĩ just 1%, 99% nĩ ma wakinya handũ ũgateretha waikia tũmaheni tũni gũtiagaga ũguo no ũguo nĩguo ũkoragwo by the way but agĩkũyũ nĩ tũtige ikurwa ici haro citirateithia ona hanini na rĩrĩ kĩndĩ mũbundithie ũndũ ũngĩ inyuĩ tigai kũingĩra haro ciene ndũkauge atĩrĩrĩ tondũ nĩwendete Wanjiku wa Kibe mũno ũthiĩ wĩingĩrĩre haro yake na Muthee Kiengei atĩ tondũ wewe wĩ mũcirika wa JCM kana kũrĩa wa Pastor Muthee Kiengei na ndĩmũhete gĩtĩo by the way atĩ nawe ũthiĩ wĩingĩrĩre haro ĩyo tigai kũingĩra haro ici tigai kwambia kuga atĩ mũndũ fulani augire uge mwambie kuga atĩ kũingĩra mũndũ fulani agatiaga aca wacheneni na hiyo mambo mutakiwe kũrĩa andũ aya marutanĩtie mũtwendi 12 we wari kũ kwanja ũraingĩra haro ĩno 12 wari kũ ona in fact ingi matiwe Muthee Kiengei Wanjiku wa Kibe ona aigwe 2012 miaka igana mĩthiru miaka 22 miaka 12 miaka 12 we miaka ĩrĩa wĩna -12 years wari kũ hingo ĩyo 2012 kwĩna arĩa marĩ starlate kwĩna arĩa marĩ secondary kwĩna arĩa makorirwo marĩkia secondary kwĩna arĩa marĩ uni tũmaruta tũu so haro ici cigũkũ online cia andũ aya tigai kũingĩrĩra reke marwe marĩkia kũrũa matigane kũrũa matige kũrũa no kũingĩra haro ciene wachaneni kabisa. Ũũ nĩ Wanjiku podcast.